ma CBC kana gwoka ni horo wigie transition koga ni horo wigie JSS maundu maikarite atia aciari nao maroiga atia thiini wa marihire maundu makoretwo maikarite atia ndeto ni ndira tukageruana nayo na itanacokeria Senator Mwaro twambe tukorwo ninge tukiamukira mwario ngi haha wa uria maundu maikarite kana ni kurariho kana gutirariho na nigetha njokiria mweshimiwa Mwaro akora gitiri thiini wa point yo mana As ni turenda ciana nyingi cikorwo cie macukuru na generation ya rucio igakorwo ithomu ni ingĩhoya thirikari ni nyiterere aciari tondu ni maciari ni makinyete muico na ici nginya aciari maroka kunjujitia bursary ya junior secondary honestly gutikorwo bursary tondu ta primary bado no muciari ucio ni aremetwo ni guthomithia mwana akora ta angeheo bursary ya junior secondary koguo no njerie kuria thirikari na tondu mathomo ni maracenjirie riu kwina junior secondary ona junior secondary ni yaje kuheo ni tegero pesa tondu aciari mache pesa nyingi muno cia junior secondary no actually junior secondary ona rimwe ina goro nginya kwe high school ya kawaida koguo riu ona no nyende kuhoera aciari a junior secondary bursaries thirikari maconsider imaigire pesa cia bursary na nigetha ciana citu nyingi cikorwo cie macukuru as we speak ciana namba nene ya ciana ndiri cukuru high school primary na junior secondary koguo no nyende ku thirikari eke juu chini gutigirira ciana citu ni ciathoma ni tondu wa rucio. Yes, mweshimiwa turiha uhoro wi transition twiha uhoro wigie marihi maundu maikarite atia muciari hau niho gukoretwo ngienda guka thirikari ni ireru inyogo hari oro mwana uri junior secondary nyambe njire aciari undu uria muciari arendwo eke monene muno ni kugurira mwana uniform no cio niguo murugamo wa thirikari ya William Samoei Ruto no waziri kana CS wa githomo ni araugire mwana agiko muciari ndari na hinya wa kugura uniform ya junior secondary mwana ucio ni athie junior secondary na uniform ira athomaga nayo muiria muciari ari coka guthie kwiferegenya na koguo njiri aciari angikorwo mwana waku ndari na ndohotete kuona indo cia kumugurira uniform thirikari ni yugite mwana ucio ndekugirio kuigira junior secondary atari na uniform ya junior secondary athome nere athomaga nayo hindi wa ari grade 6 na koguo uhoro wa uniform ni utige guthiria aciari tondu ciana ici iracokorwo kuria irathomagira no ndore cingirathire standard 7 no ri marathie grade 7 kana ni weretwo junior secondary school na koguo thirikari ni yugite angiko kuria arutani maretia mbeca muciari ni abataire athie ahure riboti kuri wabici ya githomo iria mukuhiriirie tondu gutiri muciari abataire gukorwo agitio mbeca thiini wa junior secondary ya thirikari oro wa private of course ku tutingiaririria tondu muciari agithie private ni marikanire na management ya private school mbeca iria marariha tona ikirihagwo no mangirarihire ku no gwa thirikari muciari atware mwana na gutiri mwana ufataire gucokithio tondu ndai na uniform ya junior secondary gutiri mbeca ifataire gukorwo igitio muciari na tondu na gutiri irathi irakiamba gwakwo tondu no iria mangirathire standard 7 na koguo njuge kuria arutani mararuta waganu wa gwitia ciari mbeca thirikari kuhitukira wabici ciayo cia githomo ni fataire yoere arutani tacio makinya no ndigwicia kwina arutani tacio tondu arutani aitu ni andu very responsible na kugikwa gukiri umwe kana eri mareka uguo gutigagitwike ati ni arutani othe mareka maundu mau koiro ikinya uri ungikorwo hi akiagite kurumira mutaratara wa thirikari no ti arutani othe arutani aitu ni andu very responsible Thank you. Bona tuito gicoko horo igie thukuru ici na muno makiria tukemereka thukuru cia andu kiumbe ni tondu na cia muingi ni tondu na mukiro wigie private no murakinya faro ria maundu maikarite guku gwa thirikari kana kwa thukuru cia andu kiumbe cia public na nikio ringi turario horo igie mathomo haria makinyite no ria mataragithie na mbere na no kwira concern imwe nginya ndio kana ni somarithia matata macio horo igie besides capitation ni tiriro manginya tha ici na aciari magakorwo ringi makibindwo nginya ireto cia registration igeto cia deathiki na no akigwa nginya mundu uraria hau aroiga ona ni arenda maheagwo bursary no thirikari ni yugite ni kuneana grade 15 Nĩ thengi muno bwana Maina
na njoki ngatho muno ni hari senator nundu wa nginya gutariria wega muno horo wa CBC o hamwe na nginya ndagitari tondu nake arariria uhoro wa andu are aingi ucio niguo mugambo wa andu aingi tondu twaigua noguo aciari moiga njokere o hara ngugwetete mbere atiriri maundu maria makinyagira wabici citu kaingi mukinyirio wa uhoro tutingimukuwa mahitia na ndigenda gukoswa muheshimiwa tondu muheshimiwa ni mundu rorete maundu mothe na njira nyingi no njoke njuge atiriri otoguga hena grupu eho hihi tamenyekete ciana nyingi iria ciarĩ thĩinĩ wa thukuru cia andũ kĩũmbe nĩ ũndũ okorwo kwĩna thĩna wa economy rĩrĩa maiguire thukuru nĩ cia thirikari na nĩ thengio mũno nĩ cikũheana gĩthomo freely aciari makĩburoko kũu koguo ona okorwo irathi ciarĩ ho irathi cigatuĩka nĩ nini na tũkuga atĩrĩrĩ ĩyo nĩ pressure positive no rĩu ciana iria igĩthiĩ kũrĩa rĩ hasa iria cirauma na nja gũthiĩ thukuru mwana akerwo especially mathukuru-inĩ ma Nairobi na tondũ njũĩ Kameme nĩ roragwo nĩ andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Nairobi aingĩ nĩ moĩ na no nyende arĩa mangĩtwarĩra kamĩtĩ itũ ya gĩthomo maoni mao yonekane nĩguo ciana imwe nginya cia thukuru cia andũ cia public nona KIPS yari ciana ikagĩa na automatic translation ũguo muheshimiwa oiga ĩyo nĩyo study ya thirikari na nĩ njega na mwana ndakarĩhe kĩndũ koguo ũndũ wa mbere mwana hari thukuru ciretia ciana mbeca cia interview ati orihe interview no nyende muheshimiwa unyiteyo na tondu njue ni mwe guthuthuria wega nigetha ciana citu ciheo right yacio undu uri ungikona ati na aciari ni njue ona haria mari no makene tondu muthe twina urugamiriire masirahi mao thiini wa senate aciari aingi aria maratwara ciana especially irio mathukuru cia andu kiumbe thiini wa public mwana athie na desk na athie na giti riu nona uhoro ucio gakorwo marituheire muno tucoke oroho hari undu muheshimiwa gweta wa bata muno ati uniform mwana no athi atari nayo ni uhoro mwega muno na otogu andu agima matara elewa uhoro wa CBC twana tutu twitu tu baby twa grade 7 mwana ucio nundu akindu gitagwo self esteem ero athi thukuru atari na uniform akagĩa na kĩgwati akagwa ndeguthi riu ukona imwe nicianjia umenye ciana cibati ukorwo standard 8 corona niyo itumite makoro me 7 koguo ni kinyete age ĩrĩa ya ukorwo ati like tukume adolescence age koguo ri ona haria ciari magenda gucitindika ukona ni mararemwo tucoke tukihoro wa capitation capitation ni njui ni guka no riu harari kana hihi hena maundu meri mara mangituma hihi mwarimu akorda heto capitation na ucio gwiciria ni ndegire ma senate yaria wega muno uhoro wa data tondu riu ndungiheo capitation utamenyekete ni ciana cigana cigwaku koguo arutani aria mathiete kahora kuikira data yao hanemis ni maracerithĩria maundu magacoka makabure mathirikari na tikwa uguo gutiagĩrĩire but nevertheless hena group eho na ndingĩenda muheshimiwa ona eroreri aitu manyite wega he ciana iria cirĩ thĩinĩ wa tuitaga atia tugucita atia mitayo ta mukuru uguo icagi-inĩ ona tika icagi-inĩ harĩ rĩtwa rĩngĩ tucitaga atia icio kana tuge icagi-inĩ cia taũni ciana icio na nĩ nyingĩ na ũgakora atĩrĩrĩ tondũ ciana ici nĩ ciaheo rũtha cithiĩ thukuru cia public na hatirĩ thukuru ĩ hakuhĩ ya public na thukuru ĩrĩa marathomagĩra nĩ thukuru ingĩ ciĩtagwo cia ABET kana cia andũ cia private no nĩ cia kĩrathi gĩa thĩ mwana ũcio ndangĩhota gũthiĩ tondũ ndarĩ na ũhoti distance nĩ ndaihu hihi ona mũciari ndarĩ na ũhoti wa nginya gwĩka ũtũmaũndũ tũnini tũrĩa tũrerwo thĩinĩ wa thukuru cia public ũkona kwĩna ciana nyingĩ mũno iria ciratigwo na hihi nginya data ĩyo ndĩkinyĩte no tondu riu umuthi ni twera andu na ni gikeno kingi tondu twina ciamani haha umuthi na nianyita ni njui ciana icio ni ikurorwo no haria ngwenda kugweta ni hamwe atiriri ciana ici ciumite matura-ini macio maria matari na uhoti muingi ri ni wega twicirie tondu nginya mwaka wa 2017 ciana icio ni ciahea thukuru icio citagwo cia ABET ni maheagwo kindu getagwo capitation nigetha ihote guthaĩrĩrwo na nigetha hagĩe na equalization ya gĩthomo no nĩ ũndũ wa itũmi cigana ona muheshimiwa nĩ oĩ ndigũcinda ngĩcigweta haha capitation iyo kĩambe keherio no ũndũ woguo rĩ ciana icio cigathiĩ na mbere kuumia no menye ciana icio nĩ nyingĩ na thukuru icio nĩ irateithia aciari aingĩ kana ciana nyingĩ iria cingĩthire gwĩkĩra pressure thĩinĩ wa thukuru ciake cia public njoke oroho itaneneana mwaro ũmwe na ũngĩ tuge atĩrĩrĩ thukuru icio nĩ ciina arutani arĩa ciharĩrĩirie na makaruta wĩra wega no rĩu tuge na solution ĩrĩa ndingĩ propose harĩ senate
thĩinĩ wa thukuru cia public nĩ kũrerwo gũtirĩ na arutani maũndũ maingĩ mũno na mũhecimiwa nĩ uga atĩrĩrĩ irathi iria ciathomagĩrwo rĩ no cio cibatiĩ gũthiĩ na mbere which is very true o arutani arĩa mathomithagia ciana ici rĩ no mabatiĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere tondũ arora curriculum ya grade 7 ti ndiku mũno na kamũira tũhotete gwĩka retooling na tũrehe arutani a secondary rĩ tũmenye ciana citũ o mũthenya nĩ irate arutani acio no mahote gũkorwo magĩtindĩkithia ciana icio na tondũ mekuonania aingĩ rĩ kamũira thirikari ĩrehe tarĩu twerirwo atĩ nĩ twongerera arutani 32 na o subject kana o thukuru ĩrenda arutani at least 5 tũngĩthiĩ na mbere ũrĩa tuga ũhoro wa TSC requirements no rĩu tondũ bũrũri-inĩ witũ na ciana nĩ citũ tũbatiĩ gwaka solution na nĩ wega mũno mũhecimiwa handũ ha kũgĩa na lawama rĩ o mũndũ eyũrie we wa kĩhumo we senator we ndagĩtarĩ nĩ atĩ ũreka handũ ha gũikara hingo ciothe no kũnegena tũranegena rĩ twethe solution na nĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ciana icio citũ ciĩna solution na going forward ndĩna proposal ĩmwe ngũgweta tondũ twathiĩ grade 7 ino nĩ twambĩrĩrie twathiĩ gatene kwĩharĩria ũhoro wa grade 8 na tũngĩona atĩ grade 8 ndĩkahotekeka wega thĩinĩ wa thukuru iria ciĩkuo cia public primary thukuru cia public secondary nyingĩ iria ciĩkuo ciĩna facility ya gũkoya ciana icio na harĩa aciari maugaga atĩ aca ciana ici nĩ gũtukana na ciana ng'ima na andũ kaĩ ciĩ mũciĩ cikaraga kũ matukanago hamwe okorwo nĩ alliance ĩyoe environment ya alliance ikorwo ciĩ day scholar tũmingiri tu tũgoka na makainũka tondũ kũu mena arutani kwĩna laboratory kwĩna maũndũ mothe no rĩu tũgwa atĩ tũgũthiĩ na mbere o ũguo tũrathiĩ kwĩragwo atĩ watho nĩ ithuĩ twakaga no ti ithuĩ twakagwo nĩ watho thank you wakirĩrĩiwa bwana wa Njohi akĩgeria kwena proposals ya ũrĩa tũgũkorwo tũkĩhonia sector ĩno ya gĩthomo na ona nĩ amũrĩka nginya ũhoro wĩgiĩ grade 8 no tũkĩarĩrĩria ũhoro wa grade 8 atĩ angĩkorwo grade 7 yenyewe ciana itirathoma grade 7 yenyewe ciana ciothe iticokete thukuru nĩ atũkũharĩria nĩ tondũ wa grade 8 bwana Kĩhumo nĩ wega ona gũkiuga ũngĩenda gũkorwo ũkĩmenya maũndũ mekagwo in reality ũrĩa kũhana ũma wa mũtũrĩre nĩguo twendaga gwĩka atĩa nĩguo ũtũmaga mũndũ atũre ũma wa mũtũrĩre ũngĩũrĩra ũma wa mũtũrĩre ndũngahota gwĩsort koguo nĩ wega kũragia nginya atongoria aitũ na kũrĩa marĩ reke tũkoragwo tũkĩmenyerera ũma wa mũtũrĩre na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kĩndũ ta gĩthomo tũtigae kũhana ta tũrahaka maguta maũndũ reke twarie ũma wa mũtũrĩre tondũ tarĩu ũngĩrora na nĩ ngũgwetete hau kabere CBC nĩ imwe ya project iria thirikari ya neka na nĩ nyingĩ itarĩ na well thought na nĩkĩo ũrona kwĩna kĩndũ gĩgwĩtwo crisis na mwana Nyũtũ nĩ wega mũhecimiwa kuga tũtige kwĩhagĩrĩra maũndũ kũrĩ ona gathĩna na mũndũ nĩ wega gwĩtĩkĩra thĩna nĩgetha akahota kuma tarĩu ũngĩkorwo ndũretĩkĩra harĩa ũrĩ ndũngĩhota gũthiĩ harĩa ũrenda gũthiĩ tondũ no nginya wĩtĩkĩre harĩa ũrĩ wa mbere nĩ tũĩ kwĩna aciari maretio desks muthenya ũmũthĩ ciana icio irarĩ na desk nĩ kũrĩ kĩndũ kĩretio kĩndũ gĩtagwo registration fees mwana ũcio register ararĩ nayo no egũthiĩ na mbere nayo koguo ndireciria he kĩndũ nĩ marerwo magũre nginya mabuku nginya irio ĩno wanyita kaũndũ kau gakonania ta mũciari no ũraigĩrĩrwo kamũrigo karĩkũ na nĩ wega na kwĩra atongoria na arĩa angĩ thĩinĩ wa bũrũri atĩ gĩthomo ti kĩa mũciari it is a national duty gĩthomo bwana Kĩhumo ti kĩa mami wanyu na hau nĩho tũhĩtagĩria atĩ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga atĩ nĩ arahota kũrĩha primary ona secondary gwĩka atĩa ndiuka nĩ ũranyita gĩthomo bũrũri wagĩrĩirwo nĩ gũkĩoya as a national duty atĩ mwana aga gũthoma ti mũciari ũraumia nĩ bũrũri ũraumia ũreka atĩa tondũ na koguo rĩrĩa tũkũra gĩthomo nĩ kĩheanwo free katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie gĩthomo nĩ free mabuku nĩ mandĩke gĩthomo nĩkĩ na nĩ gĩkoretwo kĩna nduma tondũ ta ithuĩ twĩ product ya gĩthomo ithuĩ tũthomete bwana Kĩhumo nginya gĩthomo gĩa tũ rĩrĩa kwarĩ kĩndũ gĩetagwo Kenya School Equipment Scheme gũtirĩ mũndũ wagũraga ibuku mabuku mothe mandĩkĩtwo Kenya Equipment Scheme moima store ya thirikari ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũkĩpromote nduma because darkness nĩguo gũkorwo kwĩna mathĩna nĩ ũkuona mabuku mũndũ arerwo agũre o kũrĩ ũrĩgũra kwĩ publishers ndiũka nĩ ũranyita kaũndũ kau gagatharario ũkoneka kamũtaratara kau ka mabuku gatiroka wega akorwo nĩ ũndũ wa marĩhi
na nĩ wega mheshimiwa Nyoga hena mwana nĩ arokĩtĩtwo 15,000 no kĩũria nĩ gĩkĩ arokĩtĩtwo nũ githĩ ti thirikari ararokĩtwo akarĩhe thukuru yao ya thirikari we bwana kĩhumo one mbeca ciaku njoke ngũgũrĩre mũtu kaĩ mbeca icio itangĩtukanio handũ hamwe gĩthomo kĩndikĩrĩo nĩ free gũtirĩ mũndũ ũgetio kĩndũ gũtirĩ mũndũ ũgetio deski gũtirĩ mũndũ ũgetio ndũ darkness ĩno ĩtwaragwo ũũ rĩ atĩ nengera mwarimũ mbeca ici ahũthagĩrĩre mwana rĩ kaitangĩko ũguo kwahanaga tene na gũtiarĩ one centralized place atĩ mũndũ ndaretio mbeca thukuru ndaretio kĩ tondũ maũndũ mothe nĩ centralized no ũngĩkorwo ũrĩ mũciari arĩthia kũheo bursary that is darkness tondũ rĩu mũndũ arĩheanaga bursary kũringana na ũrata ũrĩa enaguo nakĩ na nĩkĩo ũrona rĩu twana tũu kana ka mũciari ũcio ũtahotaga kwĩgwetera kwĩyarĩrĩria mũthĩni ũcio wĩ kũrĩa thĩ biũ kana gake na nĩko gagateithia bũrũri kana kabationaga mbeca ndikani ũranyita darkness ĩno ya bursary ya ndũ nĩ eherio mbeca ituo kĩ nĩ gũtuo o ũrĩa katiba yugĩte atĩ nĩ right ya mwana gũthoma nĩwanyita na reke ngwĩre bwana kĩhumo twana tu ũrona tũgĩteo tu tũrorĩra kũu gatagatĩ-inĩ kau nĩtuo tũgakorwo tũgĩteithia bũrũri tondũ twana twa thĩni ona tuo no tũtongoria koguo niĩ no njũrie bwana Nyũtũ to me kũrĩa itĩ-inĩ darkness ĩyo ĩrigicĩirie gĩthomo atĩ nengagĩrai mwarimũ arĩha ndikani ũranyita ke mbeca ici cia thirikari ũkarĩhe thirikari nĩ ũranyita kaĩ kũtangĩtuo kaũndũ kamwe kega na ũhoro ũcio nĩ ũrĩrorekaga tondũ thito nĩ ĩmwe ĩ Nairobi ya mabuku ndikani ũranyita gũkwandĩkwo mũcemanio mwa kũrora wabici ĩrĩkũ thito ya mabuku no rĩu akĩdistribute ũkaigua kwĩ publish ũyũ kwĩ publish ũyũ the issue is nĩ andũ mageragia gwĩkĩra darkness tondũ in darkness noguo corruption ĩingagĩra reke itwarie tũrutanĩrie mũigua nakĩ na mahira tondũ hau no tũngĩhonera tũtigage kũnyuaga gũthondeka dalili iria tuga cia mũrimũ ũyũ gathondekaga dalili ya mũrimũ ndũkahona reke tũrutanĩrie na tũtige andũ nĩ merwo ũhoro wa ma gĩthomo as we stand now it is in a crisis tondũ nĩ kũigua na nĩ njiguire mheshimiwa minister akiuga atĩ ndarĩ na data for sure no ngĩtĩkia gũtirĩ data for sure mũndũ ũthomete thukuru mĩaka 7 gũtirĩ data ai koguo ĩyo nĩ no njuge nĩ excuse ĩmwe igũrũ mũno na reke tũtige kweherera maũndũ ũcio ti ũhoro ingĩtĩkia niĩ ta mũciari tondũ ndũngĩnjĩra kana ndũkoĩ ndage thukuru mĩaka 7 ya thirikari the other point ingĩra kũgweta nĩ atĩ thukuru cia thirikari iria twathomaga na nginya bwana wa Njohi ndona no wa mahinda mau nĩcio ciarĩ igweta kwĩ private tiga rĩu gwatuĩkire atĩ nĩ private cireka atĩa atĩ priority rĩu kana preference thĩinĩ wa private ũngĩiguire wetwo thukuru ya private gwatuĩkaga we nĩ ũgwĩte tondũ system ya gĩthomo yarĩ njega mũno thukuru ya thirikari yarĩ kĩ there was that time thukuru ya thirikari yarĩ njega koguo rĩu we can still go back no reke tũtige kweherera mathĩna na kweragia kũhaka maguta kũndũ kũrĩa kwĩna ironda reke itugage ironda cieho tũkarutania kĩ tũkarutania nĩgetha tũkĩhone thengio tũrĩ hau ndagĩka ta igĩrĩ nĩgetha twabe twĩkĩrie mheshimiwa ndiũkana na information thukuru nyingĩ itirĩ irambia mathomo thukuru nyingĩ ta kwĩna challenges tũkĩambĩrĩria na Bwana Njohi na kũrirwo akĩgweta ũhoro wĩgiĩ thukuru cia public mathĩna marĩa cigũmĩirwo nĩmo nĩ atĩ ona arutani amwe matiramenya nĩkĩ megũthomithia no thukuru cia andũ kĩũmbe private schools nĩ ciambĩrĩirie actually cioyereire mũtaratara ũcio o ũrĩa na ikĩambia gũthiĩ na mbere koguo ona henda ũratwĩra ũhoro wĩgiĩ mwana aturĩinwo arorwo mwena ũrĩa ena hinya waguo kana ũmenyo waguo rĩ ona thaa ici ona ciana na aciari na arutani matukanĩirwo atĩ ũndũ ũmwe thĩinĩ wa thukuru cia thirikari nĩho ngũkoretwo ngĩũka hĩndĩ ĩrĩa tũthire break rĩa mbere ngwĩra gũkwĩra kĩrĩa nĩ ndirarega there is some confusion kana hena kaũndũ ga gũkorwo kwĩna kamũtebebo ka mũthemba no ti ũndũ ũgũtũra nĩho ngũgwĩtĩka nĩ mwana akĩanjia kumia magego akagĩa na kĩoro gĩtweku nĩho ngũkaga ndauga atĩrĩrĩ up to December kuratũire kũĩkaine ciana ithigathi secondary schools no rĩu kamĩtĩ ĩrĩa ngũkoretwo ndagweta Presidential Working Party on Educational Reforms ĩrarehe mapendekezo mayo mwaka ũgĩũka gũthira ngona nĩ mwaka warĩ mũthiru
irauga riu aciari marenda ciana icio ikorwo ci primary school koguo nikio crisis ino yokire no ti ati nĩ gũtũra tondũ rĩu arutani tũtiabangĩte arutani arĩa mararĩ primary school nĩo magathomithia ciana ici no rĩu thirikari ndĩkomete kĩrĩa thirikari ĩreka nĩ kĩndũ kĩretwo retooling ya arutani oro acio mararĩ kũu primary mathiĩ mahane retooling mahane ta mongererwo ũgĩ ũngĩ kana ta manorwo makĩria mahote gũthomithia ciana ici cia junior secondary school o kũu primary schools inĩ icio kũrĩa arutani marathomete mũno magakorwo magĩthoma rungu rwa mũtaratara ũgwĩtwo school based programs makagĩa na degree kwĩna arutani aingĩ mũno mena degree na mangĩthomithia secondary schools thĩinĩ wa primary schools citũ na koguo kĩrĩa kĩroneka kahuhũkanio gaka karoka nĩ tondũ tũtiratũire gũtirĩ mũndũ watũire ũĩ atĩ ciana ici igakorwo ci kũu primary school andũ matũire moĩ kana gwatũire kũĩkaine ona ciana icio ronacio ciatũire ciũĩ atĩ igathiĩ secondary school na he handũ bwana wa Njohi agweta hega mũno ha kĩndũ gĩgwĩtwo the psychological I would call it the mental set ya atĩ ciana icio ronacio rĩ na no kũhoteke atĩ ciana imwe rĩ nĩ ciatuĩkire somehow demotivated ikĩigua ciaikio na nja tondũ maratũire moĩ atĩ magathiĩ secondary macoka maigua megũcoka oro kũu primary no mũhaka makorwo nĩ maiguire kaũndũ keho na gweta kaũndũ kega mũno ka kĩndũ gĩgwĩtwo self esteem atĩ mwana ũcio angĩaga uniform no uniform ya arĩa angĩ nĩ arĩiguaga gatagatĩ ka andũ mena uniform ingĩ na hau nĩ iguĩtĩkana na bwana wa Njohi nĩ arĩiguaga ta yakĩrĩ the odd one out kana akaigua ndaiganĩire hamwe na arĩa angĩ koguo kĩrĩa kĩho nĩ atĩ kwĩna mathĩna ndio no nĩ mathĩna nĩ tondũ he maũndũ tũracenjirio rĩmwe kũringana na ũrĩa aciari marendire kũhane na other stakeholders no ti kuga atĩ ũndũ ũyũ gũtũra ũguo hau nĩho tũroranĩrwo na bwana Gĩcure gĩcuke ta rĩngĩ ũngĩra mwĩroreri kana principal wĩ kũrĩa wetereire mbeca cia capitation 15,000 turarora mweri wa kerĩ rĩu itirĩ irarekererio na neho aciari rĩngĩ mareterio mbeca tondũ thirikari yenyewe ndĩrarekereria mbeca ici na mũndũ no oria thirikari rĩ ĩreciria ciana cia thukuru atĩ agĩkorwo mĩeri irahinga ĩrĩ matirĩ mararekereria nginya kĩgĩna marauga matirĩ na data ngwĩciria nĩ ndaiguire waziri wa gĩthomo hĩndĩ ĩyo tũramwĩtĩte kamĩtĩ itũ wega araugire mbeca icio nĩ ikwamba irekererio gĩcunjĩ kĩigana ũna na rekei twĩtĩkĩre atĩ kũrĩ ona ũritũ na thirikari onayo nĩ ĩrakora kũrĩ ona ũritũ tondũ ũguo ũraigua kwĩna ũritũ maũndũ-inĩ na gũkũ ũritũ wa mũtũrĩre na ũritũ ũyũ wĩkuo thĩ yothe by the way ũhoro wa mũtũrĩre na hoya konde ndaiguire deputy president wega araugire mbembe ona mabũrũri marĩa tũngĩgĩra na kũu nja onao matirĩ na koguo ũritũ ũyũ nĩ ũritũ ũkĩte ta thĩ ng'ima koguo na thirikari nayo ndigera kuga ndĩrĩ no ũkunderu wĩkuo onayo tondũ ĩrutaga mbeca kũrĩ andũ makundererwo ona thirikari no ĩkundereirwo no ndirenda kuga atĩ thirikari ndĩgũtũma mbeca kĩrĩa gĩgũgĩkwo nĩ igũthiĩ itũmĩtwo kahora na koguo nĩ hagĩaga kaũndũ nako ga gũkĩbangwo kĩhumo ona tũkĩrĩa ũtu akorwo tũkwĩra kũrĩa ngima no mũhaka tũgagĩeterera maĩ makĩambe matherũke mũira twĩkĩre mũtu koguo no njĩre andũ aitũ momĩrĩrie tu na maũndũ maya ti atĩ thirikari nĩ ĩriganĩirwo by the way thirikari ĩrĩa ĩho ya mũgathe William Ruto nĩ ĩrutĩire mũno maũndũ-inĩ maya na koguo njĩre arutani aitũ onao magerie harĩa mangĩhota kwamba gũkorwo manyitĩrĩire ciana citũ mũire indo ciũke magerie kũnyitĩrĩra ciana ici na nĩ njũĩ arutani tondũ no aciari na nĩ andũ me ngoro ya ciana metĩkĩre tũteithanie mũire tũirũ tũke no tũirũ nĩ tũroka tondũ nĩ ndĩracuirwo ũguo na waziri wa gĩthomo na nĩ njũĩ akiari ũguo nĩ makĩarĩtie na ũrĩa wĩ treasury na treasury nakuo nĩ ũĩ nĩ twaneirwo mũthuri mwega mũno wĩtagwo Professor Njuguna Ndung'u na nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ mabangĩtwo na nĩ megũka na nĩ mũĩ mũrimũ naguo wĩhaga ũkiumwo koguo nĩ mũrimũ nĩ ng'aragu ĩhaga ĩkiumwo koguo rĩu nĩkĩo ũrona maũndũ ta maritũhire mũno no nĩ megũcoka mahũthe aya mheshimiwa tũkũhota kũiganania atĩa ciana cia thukuru cia andũ kĩũmbe na thukuru ici ingĩ cia public nĩ tondũ tũgũbona Njohi aroiga thukuru cia private ciambĩrĩirie ororĩo actually cietagĩrĩra mwana ciũragia nĩrĩ ciamoire ta ngima hiũ na ciana cia thukuru cia mũingĩ no gũtoroira no gũthiũrũrũka irathiũrũrũka magũthiũrũrũka nginya anje nĩyo nyumoro nayo tondũ thukuru icio ũraigua cia private kana cia andũ kĩũmbe ciĩna junior secondary
matũire o nĩ mebangĩte mbere rĩrĩa gwatuĩkaga atĩ ciana ici junior secondary igathiĩ secondary school thukuru icio cia private ũraigua nĩ mebangĩte oro tene actually na maka-approve nĩ ministry ti thukuru ciothe cia andũ kĩũmbe ciĩna junior secondary na nĩ njũĩ bwana wa Njohi nĩ gwĩtĩkania naniĩ nĩ junior secondary macukuru tondũ nĩ metĩkĩrĩtio onao nĩ merĩtwo cukuru ya private ĩrĩa kũigua nĩ ĩkũhota gũkorwo na junior secondary nĩ megwĩtĩkĩrio na nĩ ma-approve nĩ maroretwo nĩ maka-approve koguo marĩ na meharĩrĩria no thukuru citũ cia primary iria iracokire rĩu iratuĩka korwo nĩcio ikũhost ningĩ junior secondary itiarĩ na meharĩrĩria ona arutani na aciari gũtirĩ mũndũ wetagĩrĩra atĩ ciana icio igũkorwo ona ciana icio itietagĩrĩra igakorwo kũu and that is where the difference is mũndũ weharĩirie na mũndũ ũteharĩirie na tondũ kĩrĩa ningĩ kĩarehire thĩna mũno na ndingĩenda gũkĩaria mũno tondũ mũndũ ũrĩkĩtie kũhurũka nake tũtiendaga kwaria cia kerĩ ingĩ njĩkũ atĩ no waziri wa gĩthomo ũrarĩkirie kũhurũka na mwathani amũhurũkie ũhoro harĩ handũ na ministry yake hĩndĩ ĩyo matekire maũndũ wega matiekire waziri ndarathimĩtwo na gũthikĩrĩria andũ mũno koguo harĩ na gathĩna ndathikagĩrĩria andũ mũno na mwathani anjohere tondũ ndiendete wega kwaria ũhoro wa mũndũ ũhurũkĩte ndathikagĩrĩria andũ mũno na ta ithuĩ tũkoretwo maũndũ-inĩ ma gĩthomo nĩ tuonaga na koguo andũ ona nĩkĩo andũ ũrona mena thĩna matira understand kinya CBC ndakommunicataga na encourage ya communication ndathikagĩrĩria mawoni ma mũndũ na koguo mathĩna maya maimĩte handũ haraihu mũno in fact na William Ruto na thirikari yake nĩ kũgeria marageria mũno gũthambia gĩko kĩarĩ kĩingĩ mũno no all is not lost hau ndietiga kuga na bwana Gicuke atinda akiuga ndiaga kuga atĩ tũmathĩna tũtũ nĩ ihuhũkanio nini tondũ rĩu maũndũ nĩ hĩndĩ maroka kwĩbanga ona 844 korwo bwana Gicuke no auge ĩkĩambĩrĩria nĩ arĩ na mathĩna maingĩ mũno na nĩ acokire ĩgĩthiĩ ũguo ĩgĩceto aya thank you no wega muno makiria tuthiite wega muno makiria twaririe gutukira Facebook Kameme TV Kenya Twitter Kameme TV Kenya na kwetukira thina wa Facebook yakwa Maina Kihumo iguru rigie direct ya twina muthenya wa umuthi egie kugasirithia githomo kuhe ciana citu kiria marabatara na mathina maria ciari makoretwo magikigerera thiini wa thukuru cia public tukiri hanini tugioka tukorwo tugitiri direct tukemrekaga ciuria ciako Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of